Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Maritwa makwa jitagwo Councillor Jane Wasege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Ndi haha gukunyita ugeni thiini wa igongona riria rigakorwo Theophilus Church Jathaini mweri 10 Jumamothi ino yukite ya mweri 10 kuria tugakorwo tukiaririria maundu maingi ma andu aria maciaritwo na miumbire ya mwanya kana mawathe matiganite. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na nie Councillor Jane Wasege na nigetha twariririe tucokio ciuria ona tumenye maundu maingi makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana ni tariki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rucini. Nitugie kariko. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa jitagwo Councillor Jane Chege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakana ciada thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Saminene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kuwosha Ngai. Cia mahoya na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga mutuike ati niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku. Mwathani arogocwo tondu wa kwaga kumagara ugathaithane,
tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia ni o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nitugie kariko Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika ati akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atomo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikite ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima ya moyo ni mudharafa mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mutura moyo arokurathima.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi, Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuigwirirwo tha niwe, ngimenya ati we niwe Ngai wakwa. Ndahoya witikire kunjigwirira tha, witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume, witikire kunyamura, witikire kurwa mbara ciakwa ciothe, na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri, ni thengio ni tondu wa uhotani, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame, no gatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu, ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai wi mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV, Murata wa Ngai, to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church, tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Gitigutukana na maundu ma thi, gitigutukana na biacara cia muhuro wa riũa, gitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku, tugutongorio ni utheru waku Ngai, tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma njira, cai uranyuo, mai maranyuo, ritwa riri rikiaririrwo, haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie mehitho-ini muno. Ni thengio ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riũa. Ni thengio Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku. Ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witu. Ni ndagucokeria ngatho. Ni warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ukaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, uyu ni hinya no torania waku.
ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici na matirirotaga makariganirwo ndurimaragĩria na cioneki makariganirwo ndametiria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ aya mataraigua ruo nĩ ũndũ aya mataramaka na matarainaina tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku Jehova rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria nĩ kiugo gĩaku tũraria gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai thatia mĩonere yao ya maũndũ hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte Jehova nyũngũ ciao irohwa maĩ irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio no nĩ athunagogi ya Shaitani ndathatia nyũngũ ciao ndathatia muonere wao wa maũndũ ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ ndũkareke makuokwo kana mataũkwo ndũkareke marũthĩrĩria mone ndũkareke maigua mataũkwo ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli tondũ wĩtagwo Ngai ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru haragania mĩonere yao ya maũndũ thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai ũhete hinya wa kuoha na kuohora ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7 ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday Ngai wĩgocithie nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio mũrĩithi mwega mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru magĩcirĩra kanitha waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ
we wi ngai maundu maria maiguite ni maiguite na ni ukonfirmite wira uyu gitiini gio thamaki na ni ukuruteka wira uyu ni ukuruteka mende kana matiende thu ciende kana itiende wira uyu ni waku na ni ukuruta aria mekwimenya na metaukwo Jehova ni ukugia ngwataniro nao aria mategwitaukwo ni tondu wa roho wa mwitio na roho wa utonga wa indo cia thi ni ukumanina tondu witagwo ngai ndagitirithia kigongona giki na thakame theru ya gaturume ndagitirithia kigongona gia Theophilus Church na thakame theru ya gaturume ndagitirithia andu othe a online church members ndamagitirithia na thakame theru ya gaturume matigukinyirika matigutuirika thiine wa ritwa ria ngai the ngai Mũriũ na ngai Roho Mũtheru ndagitirithia ndungata na ngombo ya wira waku Rachel Wangari ndamuhitha thakame-inĩ theru ya gaturume ngamutheria na ngamwamũra na thakame theru ya gaturume ngamutigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio roho wothe wa wara kuri aria matumagwo na mithece iri kuri aria mahuraga thimu kuri we na mithece iri ni thengio ni tondu ni uguragia ni thengio ni tondu ni wiyonanagia ndamuhitha thakame-inĩ theru ya gaturume na aria maragariurana nake ugariurane nao muthenya barigici kirindi giki kiroreire thiine wa ritwa ria ngai the ngai Mũriũ na ngai Roho Mũtheru aria metuaga arata no ni hinga ndamutigithũkania nao aria metuaga ariũ na ithe witu na tio mendaga gukinyira kiria wikirite thiini wake ndamutigithũkania nao thiine wa ritwa ria ngai the ngai Mũriũ na ngai Roho Mũtheru kiria wikirite thiini wake gitinainagio ni thi na gitimakagio ni utonga wa thi gitimakagio ni unene na ngumo na iteo cia thi kimakagio ni riri no thingu no theru no horo ria wi wa ma ritwa ria ngai witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rirotugira muno ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega Jehova mũgarũrĩre mũikarĩre na mũtũrĩre mũcenjie ekĩrĩndĩ-inĩ mũcenjie barabara-inĩ mũgarũre gwake mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai the ngai Mũriũ na ngai Roho Mũtheru nĩ wega Jesu kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra mũhe thayũ na gĩkeno no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie no moinaga na makeyethera njĩra rĩtwa rĩaku ngai rĩrotũgĩra ndeiga moko-inĩ maku ngai we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ Mũrungu mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ririkana athuri arĩa tũrĩ nao arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus matuarũmeki Jeremia aratwĩrire arume matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrotũgĩra mũno ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha wĩra waku nĩ ũrũgame nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti airĩtu magũkenie na makũgocithie rũru nĩ rwaku Mwathani wĩrĩithĩrie rũru rũrũ wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ shaitani ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia
ndamahitha haria matangikinyirika ni mucukani we Mulungu mwene thayo we Mulungu mwene riri wigocithie Ngai wionanie Ngai kigongona kiama wionanie muriithi mwega wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we utacenjagia no tagarurukaga Jesu muthamaki wa thamaki we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio niwe ndihokete niwe ngwambararia aria makwendete matikunyururagia ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao ni thengio ni tondu wario thurite no kamura ni thengio ni tondu wario twite itugi ni thengio ni tondu wario twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira Ngai we Ngai utacenjagia we Ngai utacenjagia hitha ciana ici ithagu-ini riaku Mwathani hitha ciana ici moko-ini maku Ngai hitha kigongona giki moko-ini maku tondu witagwo Ngai ni thengio Jesu kigongona kiama ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thino yothe kirinde gikiendaga na gitekwenda daimono ikiendaga na itekwenda ahoi mihianano makiendaga na matekwenda mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru athamaki thi aria megwateire thi tari wene thi maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki maririkanie we niwe mwene hinya maririkanie we niwe mwene uhoti ndu aria mari ngumo na aria mari igweta aria megwatagira ngumo cia thi mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha Jesu ngumo yaku no iwe tathiraga ngumo ya Roho Mũtheru no iwe tathiraga ngumo ya Ngai the no iwe tathiraga Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro nikĩo ndenyihiria riri no tugi wa Ngai witũ we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witũ njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera Jehova tuhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hamwe na andũ ake Immanueli Ngai hinya witũ Ngai hamwe na ithuĩ Ngai ũhoti witũ Ngai ũhonokio witũ Ngai mwĩhoko witũ Ngai gĩkeno gitũ we Ngai thayũ witũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra we Ngai ũmenyagĩrĩra ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania we Ngai wĩgocithagia rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũhithaga andũ ake Ngai ũtwaranaga na andũ ake Ngai ũhonanagia Ngai wĩkĩranaga hinya Ngai ũheanaga thayũ Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ
Nindagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya, marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe makũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwene ũhoti arotũgĩrio mũno, mwene ũũgĩ wothe wa thĩ na wa igũrũ aroneneha. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩkĩre hinya. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ arĩa othe tũnyitanagĩra nao, inyuĩ a karũru gaka kanini. Mwĩkĩrei hinya na mwĩkĩre ũhoti na mwĩohe gako ka ũthingu. Coke woe itimũ na gĩthuma na ngo, nĩ tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ na nĩguo kwagĩrĩire. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na mũrũguo agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo gwaku. We Jehova Jire, tũcenjagia na ndũgarũrũkaga, mũrũguo ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Roho Mũtheru wa Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia na tũkagarũrũka, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũaga na tũkoima wega-inĩ wa Ngai na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. No Ũtatũ Mũtheru ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtũgĩria mũno na twakũnenehia mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndakũgoca rũcinĩ rũrũ ngĩgwĩta mũrĩithia wa ngoro cia andũ ake, ngĩgwĩta mũteithia wa andũ arĩa matarĩ na hinya akamekĩra hinya, ngĩgwĩta mũrũĩrĩri wa kiugo gĩake, no karũĩrĩra nginya arĩa marakĩaria mũthenya na ũtukũ. Ndahoya kũhithwo nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, ndahoya tũhithĩre kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhoti. No hithe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, handũ matangĩtaũkĩka na handũ matangĩoneka nĩ thũ cia wĩra waku kĩũmbe. Rũcinĩ rũrũ tũiga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ndaria wĩhokeku igũrũ rĩa andũ aku, ndaria thayũ na gĩkeno igũrũ rĩa andũ aku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩngenetio nĩ ũtugi waku na nĩngenetio nĩ ũnene waku. Ciĩranĩro ciaku ikoragwo cirĩ cia ĩ na ĩmeni. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa ikuũ, tũgetigithũkania na roho wa mĩtino yothe ya barabara, tũkeyohorithania na ikuũ iria irĩ mũhuro wa riũa.
tugetigithukania na roho wa carjacking, tugetigithukania na maroho mothe maguoyohagia andũ a wĩra waku, na tugetigithukania na mibango yothe ĩngĩbangwo ya kuorota na kũnina wĩra waku. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathatagia wĩra waku. Tũrĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na tio mamĩũmbire, nĩwe wamĩũmbire thĩ ĩno, ũguo nĩ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũhotani na wĩ Ngai mũheani, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake na akamahotanĩra. Ndũrĩ wahotwo kuma rĩrĩa wombire thĩ ĩno, ndũrĩ wahotwo kuma rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũrũguo ahotanire mũtharaba igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wahotire athamaki a thĩ, ndũrĩ wahotwo. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai rĩrotũgĩra mũno. Ũyũ nĩwe mũriũ wa mwene mũgũnda, na tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩa ma, no gĩtĩkĩra kwĩruta rĩruta rĩega rĩmwe na rĩiganu, ũgĩtuĩka kagondu gegũthĩnjwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo ũinamagĩrĩrwo matu-inĩ nĩguo twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, na tuiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũhoya ngai cia mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai taiguaga, tũtikũhoya ngai cia kwarahũra maroho, tũkũhoya Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũingĩra wabici-inĩ cia Illuminati, tũtikũingĩra nyũmba-inĩ cia Freemason, tũtikũingĩra nyũmba-inĩ cia members only, twĩ kiugo-inĩ gĩaku, kĩgongona-inĩ gĩaku. Jesu mũrĩithia, rĩithia mĩoyo itũ, rĩithia meciria maitũ, tũmenyerere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtiĩkaga maũndũ marĩa mega moiki, tũtihotaga. No nĩ tondũ wa tha ciaku na gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, thakame yaku nĩ tũthambagia na ĩgatũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngoro ĩno ndĩhotaga gũthugunda maũndũ mega moiki. Meciria makwa matihotaga gwĩciria maũndũ mega moiki. No nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, hũthĩra o ũrĩa ũkwenda tondũ wĩ Ngai. Aya nĩ andũ arĩa ũmbĩte, nĩ wĩra wa moko maku, marũĩrĩre no mahotanĩre. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 39, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũũgĩ wa kũnyita na gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda tũmenye kũgerera harĩ mũnabii ũyũ wetagwo Jeremia. Hinya no hoti-nĩ waku iria wahũthagĩrĩra Jeremia kũrĩ athamaki arĩa othe ahĩtũkĩire moko-inĩ mao. Nĩ wega nĩ tondũ ũnabii wa Jeremia ndũrĩ wogora na ndũrĩ waikia andũ irima, no nĩ aragĩrĩria kiugo gĩaku harĩ nation. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mamũiguaga na arĩa mamũthikagĩrĩria nĩ mataũkagwo nĩ kiugo gĩaku. Ona arĩa tũthomaga kiugo kĩa Jeremia nĩ tũtaũkagwo kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na tũgataũkwo nĩ ũnabii ũrĩa ũrĩ kuo na ũnabii wa maheni. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũtaũkwo nĩ ũnabii ũrĩa guo. Rĩu ona gũkĩario rĩera-inĩ, ona gũkĩranwo makanitha-inĩ, nĩ tũmenyaga nĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru na gũtũthomithia ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai. Thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Jehova, ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno, na ndahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Nĩ ngwenda gũtongorio nĩwe, ndingĩhota kwĩrĩithia. Ririkana mwĩrĩ ũyũ wakwa no mũhũthũ, meciria makwa no ma mũndũ, ngoro yakwa no ya mũndũ ũrĩa wombire na moko maku. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, ũikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ. Ũguo ndĩrĩ o mũndũ wĩthahagia, mũndũ wĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia, no ngoiga wĩ Ngai. Andũ aya no mekaga maũndũ matangĩgũtĩithia, maũndũ matangĩkũgocithia. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No ũhoro wa Ngai wa ma, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, no wage thĩinĩ witũ na wage kuonekana na njĩra nene ma. Twahoya kwambarario na kwambatĩrio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai ũrũagĩrĩra andũ aku na ũkamahe indo, he andũ aku indo, na tondũ nĩ warĩtie na mũgambo mũnene
ati ni ukuruta andu aya riri-ini uria mari matware riri-ini uria ungi ni twamukirite kiria tuthagathagiire twambararitie moko maitu na iguru tugakwira ni twetereire uturathime no tuonekanire no tuhe kiria Ngai kigongona kia mokuona gitwagiriire turihire mathiri Ngai kigongona kia matwini lihira andu aya mathiri ndihira mathiri lihira andu aku Ngai Jesu kigongona kia ma muru wa Ngai uria wi iguru muno we uturaga muoyo huthiria andu aya njira cia kuriha mathiri huthiria njira cia kuriha mathiri huthiria andu aku Ngai twiho twetereire kuona ugitwarana hamwe na ithui no gitwikirira indo moko-ini maitu we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga na nĩ twamũkĩrĩte ũtonga mũnene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki iria kĩrĩa ũkũrekereria kuma igũrũ nĩ twamũkĩrĩte wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ aroneneha muno na Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai inyuĩ mũkiragĩrĩria inyuĩ mwetagĩrĩra inyuĩ mũmagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndakora message ya mũndũ mwakĩnjĩra ni ahoyagira muno tigatire ndakenaga ndatira wira na no ndagikena ni tondu wa comment iyo na Ngai akurathime ona no wega kuhoyagira mundu ucio ngi nigetha ingire wira no egokiugite tuingire wira-ini wa utungata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mwikaribu sana mahoya-ini ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai na thĩinĩ wa YouTube channel yakwa na thĩinĩ wa Facebook na ndirĩgĩte kũrora Facebook iyo yakwa Bwana akuria nĩtũkũmĩceka ũmũthĩ tũrore ũrĩa tũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ tũrĩ andũ erĩ kana atatũ nĩtũkinyĩte kanitha wa Mwathani uria ukenagia Jesu witũ na uria tũngĩrĩkanĩra no nginya ũngĩhinga. Ngai amũtũrie na amũririkane muno muno wega-inĩ wake. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũingĩra chapter njerũ ya mũndũ ũgwĩtwo nabii Jeremiah, nabii wa Ngai, na nginya hau tũkinyĩte 39 nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno kuma chapter 1 nginya 38 na nĩ tũthiĩte mbere tũgĩcokaga thutha tũgathiĩ mbere tũgĩcokaga thutha na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũteithĩtie na ũhoro wa ũnabii na ũgataũkwo nĩ anabii a mathaara ũrĩa marutaga wĩra na ũrĩa makararagia kiugo kĩa ũnabii ũrĩa guo. Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrũaga na mũndũ wa Ngai, ũnabii mũkũrũ, mũnabii mũndũ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai arĩa akũrũ ũrĩa marũaga na anabii, githĩ ndũtaũkĩtwo na ũgakĩmenya? Githĩ ndũkĩmenyete kĩhunjio na kĩrĩa tũrahunjio na ũmũthĩ rĩ? Githĩ hatirĩ mũthuri our friend twĩtaga Halalieli? Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiũĩ wĩra wake?
githĩ tũtithomete rĩu ũgoka ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ũnabii wa Mathara ũrutaga wĩra ũyũ, ũnabii wa ũthĩnjĩri wa Halalieli ũrutaga wĩra ũyũ, ũnabii ũthĩnjĩri wa Pashuri ũrutaga wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Josiah ũrũaga na wĩra wa Ngai ũyũ. Uthamaki wa Sedekia ũrũaga na ũnabii ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũmenyete na tũgakĩũhĩgio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Maũndũ macio mothe githĩ tũtikĩmenyete. Mwĩkaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩndakora mũndũ ũmwe agenetie mũno akanjĩra ũguo ndĩroigire Biblia nĩ ya tungatĩri, we ndaronaga tangĩtuĩka mũtungatĩri, no nĩ ekũmĩgũra nĩ ekũmĩoya, nĩ egũka njetha-inĩ amĩoe na amĩgũre cash, nĩguo njĩrĩte message-inĩ agae ũthĩnjĩri ũcio atĩ egũtapa anointing kuma kiugo-inĩ gĩkĩ. Na ti itherũ andũ nĩ mathikagĩrĩria na nĩ wega kwĩ Ngai ndamwĩra ũka tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ marokire ira njatha-inĩ marakora nĩ ndoima Wednesday nĩ koragwo ĩrĩ tiriki harĩ niĩ hanini nĩ ũndũ wa nĩ ngona tũmaũndũ tũingĩ twĩgiĩ Wednesday na nĩ wakĩmenya no tũingĩraga studio. No ũngĩũka Tuesday, Thursday, Friday nĩ ũkũngora kũu na no nginya ona ndathiĩ ndoimagara no ndĩcoka tondũ thikũ icio nĩ ikoragwo arĩ thikũ njega cia kwaria na andũ a Ngai na nĩ ikoragwo hingũrĩte mũrango ũcio, na mũrango hingũragwo ũkagerwo nĩ andũ ega na ũkagerwo nĩ imaramari. Kũrĩ imaramari igĩũkaga na itigũkĩũrio tondũ ũyũ nacio ingĩkwĩra ciĩ nyũmba-inĩ ya ithe ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra, na andũ arĩa tũrakoretwo twĩkarĩko nao ithe rĩu tũtikĩrĩkĩtie, rĩu ithe tũkĩambĩrĩria upya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa project iria ikĩrĩ ho ithe tũtikĩrĩkĩtie wega. Ngai witũ ithe ndagĩtwĩhokeire maũndũ manene. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na njĩra ya mahoya na njĩra ya indo cianyu na kwĩrutanĩria kũnene nĩ kanitha wa Ngai na mũhunjagia thĩ yothe. Ũguo we wĩ international, wĩ mũhunjia international, ũhunjagia thĩ ĩno yothe ya Ngai na ndũhunjagia na mwĩonanio ona wĩ international, ũhunjagia kahora na ũhunjagia na ciringi ĩyo yaku, thigino ĩyo yaku, mĩnoga ĩyo yaku, na ciringi ĩyo nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mũno makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Ũguo ndũkanaire gĩcunjĩ kĩrĩa ũrutaga gĩa 10, ndũkanaire sadaka ĩrĩa ũrutaga ĩrĩ ciringi 50, ĩrĩ ciringi 20, ndũkanagerie kũira igongona ona rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na aromwĩka maũndũ manene na aromwĩka maũndũ mega mohotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki, na Ngai witũ aromũtoranagĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 39. 39 na gĩthũngũ nĩ kuga 39, 39 nĩ kuga na gĩthweri, na rĩu no ũtwĩre na gĩkwanyu na tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩruga icio ciana kũu, ũtwĩre atĩrĩrĩ na kĩbaharini rĩ hana rĩ ĩtagwo kĩrĩa rĩ gĩkatari rĩ ĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ruse mix mwena Stanley Monye mũnjĩre atĩrĩ 39 nĩ kuga atĩ na gĩkatari, nĩ kuga atĩ na kĩbaranja na kĩjeremani. Situko nao watu wote hapa. Bwana asifiwe sana. Na gĩthũngũ rĩ nĩ kuga chapter 39. Niĩ ngũmwĩra nginya harĩa njũĩ, na niĩ njũĩ ruga ici ithatũ, na mũndũ ũĩ ruga ithatũ ndũgathake nake. Nĩ njũĩ nĩ 39, ĩyo nĩ ruga ya mbere. Nĩ njũĩ nĩ 39, ĩyo nĩ ruga ya kerĩ, na nĩ njũĩ nĩ 39, chapter 39, ĩyo nĩ ruga ya gatatũ. Coke ũthake na niĩ hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ
amu mwaka wa kenda iria Sedekia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite o mweri wa 10 niguo Nebukadinezaru muthamaki wa Babylon acokire guthie na mbutu ciake ciothe cia ita gutharika Jerusalemu nao makirigiciria maritunyane. Bwana asifiwe sana. Tukirikiriria haha 28:38 eroigaga atia Treke gucokie na thutha hanini nigetha unyitithanie kiugo giki kia Ngai witu, kiugo giki tuhigagio nakio o muthenya, gikanjuhigia gigakuhigia, gigakorwo gigiakwa gigakorwo gigiaku. Eroiga atiriri Bwana asifiwe sana. Nake Jeremia agigitura kihingo-ini kiu kia arangeri o nginya hindi iria Jerusalemu riatunyanirwo. Bwana asifiwe sana. Tutikana Jeremia ni ekuma itura-ini riu ria arangeri. Ni wega guthia gugicokagia meciria na thutha tondu mundu uria turathoma uhoro wake muno ri ni Jeremia. Turenda kumenya uhoro wa munabii Jeremia na murutire wake wa wira na unabii wake ukinyite ku. Na ni ndona riri ni mwambiriria kuga 39 guko ati ni 9:30 get rid prisira giki ni kindu ni kijeremani icio ni guthomeka andu a Ngai 9:30 Saudia tasigwete ina gikwanyi. Haleluya. Na ni wega mumenyage ruga icio cia kuria muri. Mundu gwitwo muthamaki Sedekia agikorwo athamakite amu mwaka wa kenda iria Sedekia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite o mweri wa 10 niguo Nebukadinezaru muthamaki wa Babylon acokire guthie na mbutu ciake ciothe cia ita gutharika Jerusalem nao makirigiciria maritunyane. Bwana asifiwe sana. Amanya no ndiraikara ngiroraga kiruga giakwa nyugaga atia. Haya, tureke tuigue laini ya keri na ya gatatu nigetha tunyitithanie na tutauko. Ningi mwaka wa 11 iria Sedekia akorirwo athamakite o mweri wa 4 muthenya wa kenda waguo ri ruthingo rwa itura riu ligituo mwanya wa gutonyu Jerusalem. Itajiragia atiriri haha hatuo mwanya wa gutonyu Jerusalem ri ni hari undu ureciria wi mbere kana wi thutha. Bwana asifiwe sana. Tarahuka na warahure meciria. Hindi iyo ria gitunyanirwo ri anene othe a muthamaki wa Babylon makiritonya thiini magikara kihingo-ini gia gatagati. Nao ni Nerigali Sareseru na Samugali Nebo na Serisekimu na Rabisalisi na Nerigali Saresu na Rabimagu hamwe na anene aria agi othe a muthamaki wa Babylon. Maritwa maya we ni megega ukimagwetai tondu maingi na maingi maritwa marituri mationekaga nabo-ini na maritwa mathaka monekaga Biblia-ini. Tareke tuigue andu aria maritonyire thiini magikara kihingo-ini gia gatagati na unjiri atiriri ungienda ritwa ririku korwo ukituge riu ni maritwa turoya no menye ndukoe ritwa ria mundu uguaga kibaba haha ni mwaigua ndukae kuoya ritwa ria mundu ngirangiraga kana ria mundu ugarurukaga tondu andu aya ni andu o ta Pasuri, andu aya ni andu o ta Harieli, andu aya ni andu Bwana asifiwe sana o ta aria marari rugendo-ini na mundu gwitwo Sedekia na no andu ta aria matwaragira muthamaki
gikunjo kiria mundu gwitwo Isaia andikite gigatarurwo na gigacinwo uguo ni andu a muthemba ucio no nyende unjire ati ni nyenda tukaria rimwe nigetha ngakuingiria undu uyu wega undu takaririkana tondu wakwa wathura ritwa Nerigari Salesu ni tukurietha tumenye murugamo wake watari atia na ni tukuriona tutithie kuraihu. Bwana asifiwe sana. Okorwo wathura ritwa ria mundu gwitwo Samugari Nebo ndu no ngitwo muhunjia Samugari Nebo andu no maingihe muno kiria ona YouTube ine yaku tondu nikiritwa kiho kihana Magori Misabibu tondu ngiona mundu urambiriria kanitha uretwo Magori Misabibu kiritwa kiria mundu gwitwo Jeremia atwire Pasuri. Bwana asifiwe sana. Kiundu gia kuguoyohia tau haha nawe gukana kiundu ri uige biashara uge Samugari Nebo business distributor, Samugari Nebo distributor, Samugari Nebo church. Andu no mete kumenya iyo nake Samugari Nebo no. Bwana asifiwe sana. Haha ni haugi na Ngai atuhe umenyo wa maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo ria gitunyanirwo ri anene othe a muthamaki wa Babylon makiritonya thiini magikara kihingo-ini gia gatagati nao ni uthikiririe ria tunyanwo anene othe ri magitonya itura riri na makiheo maritwa maya uria metagwo ati nao ni wona makirwo nao ni ri takururira hau muno na moro ithe witu ni Nerigari Salesu na Samugari Nebo na Salisekimu we na Rabi Salisi. Bwana asifiwe sana. No tuthiete na Nerigari Salesu we andu a Ngai na Rabi Mago kana ni horitwa Mago riambiriirie Mago. Okay, hamwe na anene aria agi othe a muthamaki wa Babylon. Ino niyo main. Bwana asifiwe sana. Aya niyo main na ndakurire andu aria main ona thiini wa kambuni ta thiini wa cooperative sacco cooperative tondu ni kwenda kikorwo ndi wira ni gukoragwo na committee ya andu kenda, ni gukoragwo na supervisory committee, ni gukoragwo na delegate aria magithuranaga na ni gukoragwo na central management committee CMC niguo twametaga. Bwana asifiwe sana. Aya nao riu ni andu aria me thiini wa committee ni ya thiini ya muthamaki uria gwitwo Nebukadnezar na maingirire Jerusalemu lirigiceirio. Bwana asifiwe sana. Na rigituo mwanya wa gutonywo. Okay, ugu itura riri riari ririge na ritiatonyekaga na kuria ririgirwo hina kuri hingo ciekiritwo ri ukioneka hingo icio ngwiciria ingigatuika ni iguikaranga rigituo mwanya. Bwana asifiwe sana. Na andu magikara thiini wa kihingo-ini gia gatagati na ni waheo maritwa mao na no nyende unjire atiriri we ungienda kiritwa kiriku haya ndona no muraheana hitu ni mwega ndona biu na ni muranyita maundu tarata wa 90 9:30. Haya ketugithii na mbere ritu yaha maritwa-ini maya ma kuguoyohia kana ma gugikenania. Maandiko makoiga atiriri thiini wa verse 4 na gugikinya atiri ati hindi ria Sedekia muthamaki wa Juda ona andu ake othe aita mamonire ri makiura. Abokurire kiugo iki makiura no ambe umenye andu aria monwo ni ariku.
na mora niki na mũrĩre ũrĩa mora rĩ nĩ mũrĩre wa gũtũrĩkania mĩgũnda. Ũguo andũ acio nĩ njĩra maretha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ningĩ ndakwĩra wĩcirie atĩrĩrĩ ũhoro wa marĩtwa maya, na ndagũcokia ũhoro wa rĩrĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Pasuri, rĩtwa rĩrĩa etirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue makĩũra makiuma itũra rĩu ũtukũ magerete njĩra ya mĩgũnda-inĩ wa mũthamaki kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ gĩa thingo iria cierĩ, magĩthiĩ kumĩrĩra njĩra ya gũthiĩ Arafa. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ kumĩrĩra njĩra ya gũthiĩ Arafa. Andũ aya mora nĩkĩ? Haleluya. Itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem nĩ rĩtunyane. Na ũririkane nĩ twathomire ũhoro wa Babylon, nĩ twathomete rĩu ũhoro wa Jerusalem na Juda, na tũkaigua ona Babylon nĩ rĩgũu itũra rĩrĩa rĩrĩ ngumo. Tareke tũingĩre laini ya 5 tũigue. No rĩrĩ mbũtũ cia ita cia Akalidei, mbũtũ cia ita cia Akalidei, unyite Akalidei nĩa, na ona ũrĩ mena mbũtũ yao ya ita, na mena mbũtũ ya ita rĩ nĩ mona rĩrĩ andũ mambĩrĩria kũra, ikĩmateng'eria igĩgĩkorerera Sedekia werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Jeriko. Nĩ mbũtũ cia ita cia Akalidei cikĩambĩrĩria gũteng'eria andũ aya, na cirĩ mahenya-inĩ macio rĩ igĩgĩkorerera Sedekia werũ-inĩ mwaraganu wa Jeriko. Nĩngwenda tũcokere hau verse 5 tondũ heno ndĩrenda kũingĩria thĩinĩ waku, heno ndĩrenda gũtonyia thĩinĩ waku. Ũyũ no wakorwo werũ-inĩ ũyũ, nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ wakorwo werũ-inĩ ũyũ, na akorwo nĩa, nĩ mbũtũ ĩrĩkũ ĩno ya mũkora, nĩ mbũtũ ya ita ya Akalidei. Akalidei nĩ marĩ tha hihi? Akalidei rĩ nĩ mahoreragia kana no kũnina maninaga? Mangĩhũthĩrwo nĩ Ngai rĩ ona marĩ ũru rĩ rũrĩmĩ rwao nĩ rũhũthaga na makahonokia. Na kĩu tũmawona nĩ gũkorwo na gĩkundi kĩa mĩkora ĩmwe ĩroiga gonga uwe, ũngĩ arakwĩra aroiga wachana na yeye, wacha aende zake. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ mbũtũ cia ita cia Akalidei ikĩmateng'eria igĩgĩkorerera Sedekia werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu wa Jeriko, na mamũnyita makĩmwambatia makĩmũtwarĩra Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon o kũrĩa Ribila bũrũri wa Hamathu, nake agĩkĩmũtuĩra cira. Bwana asifiwe sana. Agĩtuĩrwo cira mũthamaki Sedekia, na nĩguo gwĩtĩire Jeremia harĩa kĩanda. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa Babylon akĩũragithĩria ariũ a Sedekia o kũu Ribila akĩonagĩra. Ningĩ mũthamaki ũcio wa Babylon akĩũragithia andũ othe a Juda arĩa marĩ igweta. Nĩkĩ gĩatũma ariũ a Sedekia moragithĩrio kũu Ribila mũthamaki ũyũ akĩonagĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ Sedekia ekĩte maya mararĩhio nĩ mũthamaki Nebukadinezaru? Ta njĩra nĩ maũndũ maigana we ũrataũkwo ekĩte maya maratũma ihĩĩ ciake ciũragwo eroreire, na gũtirĩ ũndũ wĩruo ta kũninĩrwo mwana wĩroreire. Ona ũteroreire kũninĩrwo mwana koragwo nĩ ũthamaki fulani, ũthamaki ũcio ndũthekaga meciria-inĩ makwa kana maku kana morĩ ũngĩ.
ati mwana wakwa akuire hindi kwari na mugomo hindi ya muthamaki fulani, hindi ya muthamaki fulani. Undu ucio nduthengaga. Sedekia ari yake makiuragwo eroreire, ari yake makiuragwo eroreire. Bwana asifiwe sana. Tadirikania maundu meri ungiririkana tondu ni guthoma turathoma na turi kirathi. Maundu meri tu ungiririkana Sedekia ekire maria mangituma ruciaro rwake runinu. No ririkane Sedekia uyu ri ohete uthamaki kuma moko-ini mao ma Josia, na Josia no wari athane ni mwanake wake wetagwo Koni. No nake ri niekite maundu maria monagwo mari mega ni Jehova. Sedekia ikarira gitiri niekire maundu maria monagwo mari mega ni Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ugicoka na thutha haha uguo thiini wa Jeremia 37 iroiga atiri, na riri Sedekia muru wa Josia ni atuikire muthamaki agithamaka ithenya-ini ria Konia muru wa Jehoiakimu. Ni Jehoiakimu. Jehoiakimu ni wira uriku arutite mwega. Niki giatuma uthamaki wa Jehoiakimu weherio moko-ini ma muriu. Riu nake guku Jeremia ri agianite ate na mundu gwitwo Sedekia, makinyanitie ha agwa moko-ini mao na anyitwo nia. Ni matharau muthamaki anyitetwo ni imaramari. Sijui kama unajua hivyo. Ni matharau muno muthamaki anyitetwo ni imaramari. Na imaramari ici ni andu angi igutengeragia tondu ni monire andu mena maritwa ma kumakania maikarire thiini wa Jerusalemu kihingo-ini gia gatagati. Aria meini a muthamaki uyu Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Jehoiakimu ri maundu maria ekire ri ni monagwo mari mega ni Jehova. Sedekia muru wa Josia ni atuikire muthamaki agithamaka ithenya ria Konia muru wa Jehoiakimu, nake atuitwo muthamaki wa bururi wa Juda ni Nebukadnezaru muthamaki wa Babylon. Bwana asifiwe sana. Haho kirikiriria ri ni uramenya Jehoiakimu muriu niwe wagirirwo ni kuoya uthamaki. Uyu wetagwo Konia no tiwe woire uthamaki. Niho Sedekia oire muthamaki uthamaki. Ni twanyitana riu ri naho haha ri ariu a Sedekia ni moragwo muthamaki uyu akionagira ni manino. Tarora uria guthiite uthamaki-ini uyu, mundu uragiana na mundu wa Ngai tutiika ni aririkia wega. Na muthamaki Sedekia ni ukunjira arikiriirie atia. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, uthikiririe uigue, ona ningi agiturithia Sedekia maitho akimuoha na bingu niguo akuo atwarwo Babuloni. Arathirwo atia muthamaki uyu ni mundu gwitwo Jeremia. Tadirikania ndenda tuthome tondu ndina matiriri ni tuthomete. Sedekia muthamaki ri arathirwo atia ni Jeremia. Ono igo imeirima-ini ria maaĩ ri, ona matangari na matakunyo ma nyumba yake moyo ri, na mohererwo Jeremia na mihendo ma muruta irima ri. Ndakwirire Jeremia ni Jeremia arathirwo atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, na ni mugutuika aruto a gucokia ciuria tondu mwaga gucokia ciuria kwi maundu mangikihitana oro uguo. Ni aturithio maitho na kwanja muthamaki ohetwo na bingu ni thoni hari uthamaki wa thi.
Aturithirio maitho, akirutwo maitho, agicoka akiohwo na bĩngũ, agikuo aroretio Babuloni. Bwana asifiwe sana. Tondu wari wathani uria wari ho wa muthamaki Nebukadnezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 8. Nao Akalidei magĩcina nyũmba ya muthamaki, ona nyũmba cia andũ arĩa angĩ na mwaki, na makĩmomora thingo cia Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndanyita nimo Ngai akũrathime. Kwaga gwathĩka. Kwaga gwathĩka. Atarĩirio wega mũno nĩ Jeremia. Atwarĩirio wega mũno, no ndaiguire. Nĩguo twathomire. Ngai witũ atũteithie mũno na tũhe ũhoro wa gwathĩka. Erirwo oimagare etware moko-inĩ ma muthamaki wa Babylon, nĩakehonokia hamwe na nyũmba yake, no ndaiguire nĩkĩanyitirwo nĩ Akalidei na kũu werũ-inĩ, kũndũ kũrĩa ũrĩte baraganya-inĩ na kũu werũ-inĩ. Mamuona mamuoire ihenya makĩmũtwarĩra muthamaki wa Babylon. Nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ very sweet, nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ rwega mũno ũngĩkorwo nĩ ũra coordinate. Na nĩguo ndakwĩrire Jeremia yendaga gũkorwo ũkĩmenya harĩa wambĩtie, na to Jeremia nĩ ibuku rĩothe, ũkamenya nyambĩtie hana nginyĩtie hana. Tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, na nĩguo ngwĩraga ta njĩra mũndũ oke aguũrie kĩrĩkanĩro ũrĩa tũguũragia, aguũrie Jeremia 39 athome atĩrĩrĩ kwanjĩrĩria 8. Atĩ nao Akalidei magĩcina nyũmba ya muthamaki, ona nyũmba cia andũ arĩa angĩ na mwaki, na makĩmomora thingo cia Jerusalemu. Ekwambĩrĩria kũrebuke Akalidei aya, no nĩ ũrathi ũrahinga. Ngai nĩ twaregana na Akalidei akũmomora nyũmba cia ũthamaki. Lambo Sakariba. We thoma kuma kĩambĩrĩria. Rĩu nĩ ũtaũkĩtwo ũhoro wa mũthomere wa kiugo kĩa Ngai, no gatigaga kuerera. Atangĩkorwo nĩ basi ũĩ wega, nĩ ngĩona ibuku ndĩrathoma kwambĩrĩria gatagatĩ, nĩ ndĩrarĩtaũkwo wega. Ũguo ona hau mbere nĩ ngũtarĩria ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ. Nĩ twaiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Taririkana ũhoro wa mũthuri ũrĩa, na nĩ ngũririkanagia ũhoro ũcio rĩngĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia, ũrĩa our friend twĩna Nimo na Naomi wa Mbui, ũrĩa woigire atĩrĩrĩ, nĩ mĩaka ĩno nderirwo nĩ Godchild atĩ nĩ ofa maheirwo mĩaka 68. Nĩ mĩaka ĩno ũthome ũkapati kautu. Andũ a Ngai nĩ mekuohorwo thutha wa mĩaka 2. Nĩ ũkuohorwo. We wohetwo mĩaka 2 gathira nĩ wohorwo. Na ndwamenya ũcio wa mĩaka 2 nĩ gũthiĩ arathiĩ. Nĩkĩo twainire rwĩmbo tũkiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Aingĩ moragio ũhoro umaga na kũ, no nĩ tondũ mũtirĩ mwenjera ũhoro wega. No ũkĩenjera ũhoro wega nĩ ũtaũkagwo. Ũkĩenjera gĩcunjĩ wega nĩ ũtaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa njamba ĩno. Ũmenye we arathĩte maũndũ marĩkũ. Na ũmenye rĩu kanitha wĩ rebo-inĩ ĩno ya mũthuri ũyũ, mũrata witũ, our friend,
brother Hanania, prophet Hanania. Abu soki akoro Hanania oyo ni aria mohaga suspenda na mena danene. Aria moragia te hawa navugaga kweli, hawa naendanga fasting kweli. Bwana asifiwe sana. Ino the maundu. Wamwe no gugeciria tunguhitio ni uhoro wa Ngai. No ni muri ang'uru wa Jeremia. Ni pasuri wa Jeremia. Ngai witu ni atuigwirire tha. He hado nderago ni andu mathire mari atatu. Aure andu magithiaga mathiko ma murata wao. Mokire kuruta wira ucio ihenya. Magithomerwo handu ndathomithitie na ngitaririo uguo ndiratariria. Mutugatiri ucio akiheria ambiriirie gatagate. Riu araheana wega wa hau ambiriria. Makiuga hei na nĩ maniki wa kibishop witu atwira tuthome kirikano gĩothe uguo tigu omakunya na guo kai uguo tigu uguo aragathĩrĩria mũndũ ũyũ tigu ũyũ nĩ mũragani na nĩ hakinyaga handũ haga gũturĩra njĩra tondũ uguo tigu Ngai witũ ndehĩngĩcaga kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio Ngai witũ ndehĩngĩcaga tarĩu ngĩthiĩ handũ muthomerwo gĩkũnjo gĩa kuohorwo muthomerwo uhoro wa our brother haha Jeremia arari uhoro wa miaka 70 Apostle Hanania nake arari uhoro wa miaka 100 Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wendo gũkunya mahigo kĩrĩa menye niĩ nĩ thomangĩte hau na hĩndĩ nginya mũndũ agathigina rĩrĩa hunjirie uhoro wa uria mũkuohoro thutha wa miaka 2 no thĩinĩ wa urutani ucio thĩinĩ mũno nigetha rũgano rũu rũkinye hau nĩ ngarari ciarĩho gatagati-inĩ ka mũndũ wa Ngai mũnabii wa Ngai Jeremia na mũndũ ũrenda kobo kiugo kĩa Ngai nĩkĩarĩ wega gwĩthomagĩra kiugo gĩkĩ na waga no ngĩkathoma Biblia wage kũnyita o thurure bũrĩa mũkinyĩte nĩ mũranyita mũno kugerera roho-inĩ wa Ngai apo huruke relax na wambĩrĩrie kũmeditate ũndũ ũcio na kũwĩtia na mĩena yothe na yumaga rũhuho kiugo kĩu thomire ndinakĩnyita Mwathani no we nĩwe ũheanaga ũũgĩ nĩ ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na ũngĩgacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo ũtananyita na ũtanataũkwo nĩ challenge kuri the Holy Spirit of God okaga ihenya agakũthomithia na agakũruta nĩ ndacokia ngatho Ngai tondũ ndathoma handũ haha na ndinanyita ũrĩa ndĩrerwo ona arĩa marotaga makarĩrio na maandĩko reke ngumbũrĩre thiri ĩno ambĩrĩrie gũcokia ngatho Ngai ũtukũ nĩ ũheire maandĩko ma Jeremia 40 na ndathoma ndinanyita nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai nĩ kiugo kĩu ũheire urutani ũyũ nĩ waku kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndahoya ũheo taũku nĩ ndagũcokeria ngatho kwanja nĩ kũnjarĩria na maandĩko nĩ wabici gũthagũthanaga ihenya iyo nĩ wabici yawe ya gũtaũranĩra na wabici ya Roho Mũtheru okaga ihenya atariĩ ta ndutura Bwana asifiwe sana tondũ kĩrĩndĩ kĩagire gũtaũkwo nĩ Jesu Kristo agĩthiĩ kũbatithio nĩ Johana na Johana akorirwo akĩmera ũrĩa ũgũka thutha wakwa ndigaine njohore nginya kĩratũ rũrigi rwa kĩratũ gĩake na Johana amuona akĩmũmenya na akĩmũtambũra tondũ arĩ mũrũ wa tatawe nĩ cousins akiuga onei gatũrũme ka Ngai onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia na waganu wa kĩrĩndĩ Bwana asifiwe sana akĩmũbatithia nigetha andũ aya angĩ makonfirmĩrwo nũ ũyũ wabatithio nĩ Johana rĩ ti mũndũ wa kawaida ta arĩa angĩ rĩ haleluya roho wa Ngai ũgĩũka ũtariĩ ta ndutura ũgĩũka ihenya nigetha kĩrĩndĩ gĩtaũrĩrwo roho wa Ngai ũkaga ihenya gũgũtaũrĩra
Bwana asifiwe sana. Tondu arakugitira tondu wi wao, wi wa nyumba yao. Na nyumba ĩno ya ũthamaki reke ngwĩre nĩ ĩrũagĩrĩra ũthamaki wayo. Na nĩgetha kĩrĩndĩ kĩiguire gĩtige kũigua kuma harĩ Johana rĩ, mũgambo ũkiuma na igũrũ wa confirmation atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Na Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũcio, thondekai ing'aratua cia Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Ciugo icio ciacokerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana thĩinĩ wa New Covenant, kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũũgĩ. Hau tũgũkaga nĩ tondũ wa ũngĩaga gũtaũkwo nĩ kiugo. Rĩngĩ nĩ warota nĩ warĩrio na kiugo, nĩ warota na kiugo na waheo maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ndũnataũkwo, thitanga mũnene waku na njĩra ya gũcokia ngatho. Ndũramũthitanga na mbara. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai tondũ we nĩwe ũheanaga kiugo gĩaku. No ndinataũkwo nĩ kiugo kĩu, na ũnjarĩirie na kĩroto, na iroto ciĩ Bibilia-inĩ, cioneki ciĩ Bibilia. Kwĩ mũndũ ũrathitangana atĩ ndanagĩa na roho wa ũguũrio. Nĩ ame department-inĩ ĩyo. Nĩ roho mũtheru wa Ngai okaga ihenya, roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo agagũtaũrĩra. Ndũkanakorwo na ihenya na ndũkanang'eng'ane. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Haya, rĩu nake ũyũ rĩ nĩ acinirwo nyũmba, andũ arĩa mamwĩgie nĩ macinirwo, na andũ aya rĩ nĩ mamomora thingo cia Jerusalemu. Rũthingo rũu rwa Jerusalemu rwamomoka nĩkĩ? Rwamomorwo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtuĩria ũhoro wa kũmomoka kwa rũthingo rwa Jerusalemu. Laini yake ndekoiga atĩrĩ, ningĩ hĩndĩ ĩyo Nebuzaradani mũnene wa arangĩri agĩtaha matigari ma andũ arĩa matigarĩte itũũra-inĩ rĩu, akĩmatwara Babuloni, o hamwe na andũ arĩa meyũrĩire, makeneane harĩwe, ona andũ arĩa angĩ matigarĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩũrona ũhoro wa kwĩneana ũgecarenda. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Nebuzaradani nĩwe warĩ department ya nene ya arangĩri, nake agĩtaha matigari marĩa mekĩte atĩa, matigarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩndeciria ũhoro wa matigari gũtahwo, na nĩndeciria ũhoro wa andũ kwĩneana. Ũrĩa werĩtwo eneane ti aya, nĩ Sedekia werĩtwo eneane. No nĩ mecarenda meneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni. Nĩkĩ? Tondũ ona ũrathi nĩguo ũroiga. Tondũ ona ũnabii ũrĩa wa ma na ũrĩa wĩho nĩguo ũroiga. Ũnabii ũrĩa ũrathana nĩ ũnabii wa Jeremia. Na nĩ mũĩ ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ ũnabii ũrĩa ũkoragwo ũgĩathana thĩinĩ wa ndini-inĩ na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa makanitha ma kawaida. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai rĩ, ũnabii ũrĩa ũkoragwo ũgĩathana rĩ, ndũkoragwo ũkĩiyũkio nĩ andũ. Na ũnabii ũcio nĩ ũkagĩrĩrwo mũno na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ona nĩ ũthinĩkanagio mũno. No maũndũ marĩa me kanitha-inĩ rĩ, makoragwo marĩ ndũrũhĩ na ikeno na ciathĩ cia kũrĩa na kũnyua na maũndũ mangĩ ta macio. Bwana asifiwe sana. Ndini-inĩ nĩ gĩkeno, kũrĩa, kũnyua, kwĩhumba, fashion and design. We Ngai ũyũ nĩ Ngai. Rekei twarahũke ariũ na arĩ ithe witũ.
nigetha tuigua mugambo wa Ngai tukawathikira. Tondu Sedekia kwaga gwathikira mugambo wa munabii wa Ngai, orageirwo ciana nambire kuragwo, ciana ciake ciambire kuragwo akionagira. Uguo ona agikurwo maitho ndari kindu kingi atigaritie kuona. Ciana nionire ikiuragwo na unia kurwo maitho, ena ruo rwa gwiciria ciana ciakwa ni ciuragirwo na ni ndakurwo maitho. Moko maria ndiratamburukagia ngiathana ni mohwo na bingu. Bwana asifiwe sana. Gutiri undu uturaga. Ona mungikagia na munene wabici-ini kwanyu ramuhatiriria ndaturaga. Ona ungikagia na supervisor muru ndaturaga. Ona ungikagia na foreman muru ndaturaga. Kwanja ndore matahuthagira umundu, tondu kuri andu matahuthagira umundu matituraga na matikaraga muno na mageragira njira cia giconoko. Bwana asifiwe sana. Na riu ona nyumba ya mundu gwitwo Sedekia nyurona tegwathana tondu ihe ciake ikiuragirwo. Ithi uhoro wake ndwakinya hau. Ni kuri andu mathengagio giti-ini magathengio hamwe nginya na tucukuru twao. Andu anyire ni hari anga waguiguo angao magathengio nginya waguiguo uthamaki-ini. Rĩu nario no rĩgũthekie. Andu anyire mwathani erogocwo. No nyende mundu kundarĩria wega wa Nyeri waguiguo no. Bwana asifiwe sana. Mugathengerio gĩtĩ gĩa thamaki. Na nikio iguaga kiugo kia Ngai gikiuga ati muthamaki muna agika maundu maria monagwo mari mega ni Jehova. Ukaigua ningi ugiakirwo agika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova. Ugathikiririo kaigua mundu uria wekire maundu maria monagwo mari moru ni Jehova arikireirie atia na ruciaro roke. Mundu uria wekire maundu maria monagwo mari mega ni Jehova arikireirie atia na ruciaro roke. Wihariririe kurikiriria wega. Wike maundu maria monagwo mari mabata na mari mega ni Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Grandfather wagui neguka kuga hine tuiritu na tuhi. Haya. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Nikio igua muini wa rũgwa kiuga atiriri ukiaria rũthiomi ũtoĩ ni wicukaga we mwene. Uguo ndũgatinde ukiaria rũthiomi ũtoĩ. Na ona ukihunjia nikio kwiraga atiriri aria rũthiomi rũrĩa ũĩ ndukae gwicuka na maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Grandfather wagui ni guka. Okay. Luguka wanyu ni modeli tono wagui na Kinyere na Gikuyu. Ngai ni mwega. Ni wega kumenyaga maundu mamwe na ni wega gutaukagirwo ni maundu mamwe. Nikio wonaga nie kiuria hari itaramenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku. Ndĩreciria ũhoro wa mũthamaki ũyũ he hĩndĩ ima na ciana na ndarĩ. Nĩ tondũ tu wa roho wa kwaga gwathĩkĩra Jehova na kwaga gwathĩkĩra mũnabii wa Ngai. Ngeciria ũhoro wake rĩngĩ kwĩ hĩndĩ oima na maitho na ndarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngacoka ngeciria ũndũ ũngĩ wa gatatũ kwĩ hĩndĩ arĩ we wohanaga na aroraganaga. Moko maria arohanaga namo nĩ manyitwo na nĩ mekĩrwo bingo. Kwĩ hĩndĩ arĩ we ũrathanaga nyũmba iria andũ a Ngai mekũingĩrio cia Jonathan. Rĩu nĩwe watwarwo. Ũguo thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ uma na maitho na ndũrĩ. Kwĩ hĩndĩ uma na ciana na ndũrĩ. Kwĩ hĩndĩ uma ũthamaki-inĩ na ndũrĩ ũthamaki-inĩ ũcio.
kwĩ hĩndĩ arĩ we ũgwathanagĩra bengo rĩu nĩ gwathĩrwo ũrathĩrwo bengo cioke ikuohe. Kwĩ hĩndĩ arĩ we uma wabici nĩ warutũrũrwo na nĩ aingĩrio mũndũ ũngĩ na ambĩrĩria gũgwathana. Kwĩ hĩndĩ arĩ we uma na hinya wa kuga bengo icio ikũrũrio kũ na ikuo hau. Kwĩ hĩndĩ arĩ we uma na hinya wa kuga kanyũmba karĩa ka mũrũ wa ithe witũ nake my friend waka tũnyũmba twa kuohera andũ a Ngai rĩ ũcio nake no akũrigithie. Kwĩ hĩndĩ arĩ we uma na hinya wa kuga andũ maingĩrio kanyũmba kau kana marutwo. Kwĩ hĩndĩ arĩ we ũgwathanaga andũ makũrũrio rĩu nĩwe wakũrũrio roretio Babuloni. Hinya nĩ ũthiraga. Hinya ũyũ witũ ndwĩtũra. Menya thũmbĩ ĩrĩa ndĩ nayo onani ya Archbishop ndĩgũtũra mũtwe ũmwe tene na tene. Ndĩgũtũra mũtwe-inĩ ũyũ. Ona menya thũmbĩ ĩyo wĩ nayo ndĩgũtũra. No rĩrĩ ona kĩaga gũtũra nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Kana wĩkĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nĩ ũhandĩte iheo cia Ngai. Nĩ ũhandĩte itugĩ cia wĩra wa Ngai arĩa ũngĩtigĩra. Ĩni mũĩ nĩ kũrĩ atungatĩri matarĩ sons na matarĩ daughters. Tondũ nĩ matongoragio nĩ roho wa ũniĩ, roho wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ ũhandĩte. Nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa magocithagia Ngai witũ. Nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Kana wĩkĩte maũndũ marĩkũ? Mũndũ wa Ngai. Nĩ mbeũ ĩrĩkũ ũhandĩte ĩngĩririkanwo? Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũririkane. Jeremia ũyũ rĩ nĩ waririkana he handũ Jeremia tũthomithirie agĩtwĩra hĩndĩ ya mũthiro yoka rĩ nginya arĩa othe makorwo moimĩte anabii a Baali thutha rĩ Ngai amaninanagĩria hamwe. Arĩa megwĩtĩaga na wabici cia mũthamaki Sedekia rĩ meha. Andũ arĩa moima na hinya ũthamaki-inĩ wake rĩ meko. Andũ arĩa moima na ũhoti ũthamaki-inĩ wake rĩ moimĩrĩra na kũrĩ ningĩ. Nĩ wambĩrĩria gwĩciria ũndũ ũcio na nĩ wambĩrĩria kuona. Bwana asifiwe sana. Tatiga gwĩtĩĩa rĩrĩa wĩ position-inĩ o yothe. Do not boast because of your position. Ĩrĩ ya bishop, ĩrĩ ya archbishop, ĩrĩ ya pastor, toni njaragĩria cio to nĩyo njũĩ. Ĩrĩ ya apostle, wacha maringo. Tiga gwĩtĩĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩkĩonagwo gĩgĩtĩĩra na gĩkamenya we wĩ mwĩtĩĩ. Na gĩkamenya no position-inĩ ũrĩ, no wabici-inĩ ũrĩ, na ũretĩĩa wĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo. Ona arĩa me mawabici ma thirikari, menya position ĩyo hetwo nĩ Ngai nĩgetha ũgocithie Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo mawabici-inĩ ma mĩgũnda matũramagiaga andũ na mataitũ ndi mao, matũramagiaga andũ na maratathi mao. Nĩ ũkuma no kuma kuona kĩrumi. Utatoka huko na laana. Ona wako wina ritwa ithaka atia. Doctor, His Highness, Eminence, Prophet wa mĩgũnda. Ũkuma kuo wĩ mũrume. Waga gwĩka maũndũ marĩa magocithagia Jehova. Waga gwĩka maũndũ marĩa magũteithia Ngai. Atĩ we position-inĩ ĩrĩ ũrĩ ũreciria ũrĩa ũkũhihinya andũ, ũrĩa ũgũtunyana mĩgũnda, ona wongerera mĩingĩ ko gathiko yothe. Ũgũtunyana ũrĩ tunyane. Ciana ciaku ikamĩendia raithi ta mũgate. No tuĩrwo gĩkuũ nao matuĩrwo gĩkuũ nĩ Ngai. Mũthamaki Sedekia no etĩĩage wabici.
no etiaga muno ya wabici agatuika wa kunyarira andũ arĩa angĩ agatuika wa kunyarira onabii wa Ngai otoguo nawe ũretia wĩ wabici-inĩ ĩyo ihinda rĩaku rĩa gũkorwo maitho rĩ hakuhĩ arĩa me mawabici-inĩ marĩa manene marĩa andũ marirayaga nao ndũngĩhĩtũkia document ũtahakĩtwo irio cia mwana wene nĩ ũĩ cimbagia na kũwe nĩ ũĩ na kũrĩa cimbagia we okorwo wĩ Mũgĩkũyũ irio cia mwana wene rĩ cinoragia mũndũ nako we nĩ ũĩ ũkũimbio nĩ cancer nĩ ũtunyani no kuo thikwo na wabici wetonya mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. By the way nĩ wamenya ũngĩkua wabici ndĩrũgamaga niwe wakuoneka kwaja moigaga gake nĩ gathirĩra hau rũciũ ũkaingĩria mũndũ ũngĩ ni wabici cirutaga maũndũ manene mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha kwaja kwandĩkwo wĩtĩe mũno atĩ nĩ inyuĩ anene ũcio nĩwe registrar wa Theophilus niwe ũgiaga andũ na kandi cia kĩbatithio ndũngĩhe mũndũ kandi ya kĩbatithio tondũ nĩwe registrar wa Theophilus ndũngĩrekereria registrar wa kanitha wa Theophilus ndũngĩrekereria marriage certificate ũtanengeretwo cia maitho ũgũkorwo maitho mũthenya barigici tondũ ũreka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Registrar wa kanitha wa Theophilus ndũngĩandĩkĩra mũndũ marũa marabatarania handũ ũtanengeretwo cia maitho. We registrar wa kanitha wa Theophilus jihadhari sana kana registrar wa kũndũ o guothe arĩa mahĩtũkagia document nĩ maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Jihadhari sana nĩ ũkuma wabici ndũgakuĩra either no ũgĩkuĩra kũu gĩkuũ gĩake kĩngĩgĩkinya no gĩkĩa gũkuĩra kuo no ũkaritaya na waritaya ndũikaraga mũno tondũ wa mbere nĩ ũmenyerete sausage cia wabici hambaga cia wabici na gate ga gũthiũrũrũka na gũtũma office messenger laji ya kũrĩa ũrenda kũrĩa. Bwana asifiwe sana. We ũkweherio rĩo Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega andũ a Mwathani na Ngai amũririkane maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na rĩrĩ mwĩhoke Ngai no ririkane Mũthamaki Sedekia nĩ akũrwo maitho na akũrwo maitho ihĩ ciake ikuĩte tondũ wa kwaga gwathĩkĩra mũnabii wa Ngai. Onawe gũkũrwo maitho airĩtu aku monohwo wĩ hau anake aku monohwo wĩ hau ũkũrwo maitho ũcoke wohwo bĩngũ na nĩwe ũrohanaga. Ta imagine ira nĩwe ũrohanaga bĩngũ ũmũthĩ nĩwe ũrohwo ira nĩwe ũrarathanaga na mĩcinga ũmũthĩ nĩwe ũronererio mĩcinga ndũkore. Ĩno thĩ tiganai nayo tigai mwĩtĩo andũ a Ngai wĩnyihie wathĩkĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai kei tũhoe tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai twakũhoya ũtũhe roho wa kũnyiha tũrĩ wabici-inĩ ĩno ũtũhete. He roho wa kwĩnyihĩria wĩra waku na wa kwambararithia wĩra waku ndikanetĩĩre kĩrĩndĩ kĩrĩa ũnengerete tondũ rũciũ no ngoima gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na nĩ ngaigua ruo ngĩona wĩra ũkĩrutwo ũrĩa itarutire na wĩra ũkĩrutwo wega makĩria ma ũrĩa ndarutĩte. Na nĩkĩo Mũthamaki Sulaimani aeroreire ũthamaki wa ithe akĩwĩrirĩria akĩmenya gwĩtia ũũgĩ nĩgetha thamake wega kũrĩ ithe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndakũhoya ũtũhe ũũgĩ twĩke maũndũ marĩa magũtĩithagia na maũndũ marĩa makũgocithagia. Ndeithia Ngai kũhota gwĩka
undu uria uguguteithia. Ndeithia Ngai kuhota kwariria andu aku itekumetira na itekwigutha githuri. Ndeithia Ngai kwariria ciana ciaku itekumathinikania ni tondu wa uhotani waku. We niwe Ngai, he hinya wa utungata nigetha njike maundu maria meguguteithia na megukugocithia, tondu nyende kana ndiende matuko no marithiririkira, na tondu wa utugi no nene waku Ngai kigongona kia matu-ini mathaa maria matigarite, matuko maria matigarite, ndeithia gwika undu wa gukugocithia, njikage maundu mega ma guguteithia. Teithia andu aya mekage maundu mega ma gukugocithia na ma guguteithia Mwathani, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kirathimo kuri andu aria othe mekuruta indo ciao, kuri andu aria othe ukwihokera, ukuhe indo cia kuruta kigongona-ini giaku, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo kuri aria mehokekaga na icunjĩ cia 10, ndaria kirathimo kuri aria maheanaga makenete mihothi ya kwiyendera, na ndahitha ũtungata ũrĩa maratungata moko-inĩ maku. Githĩ no ihinda inyinyi ũtũhete, ũtonga witũ ndũkareke tũnyararithie wĩra waku, ndũkareke tũnyararithie wĩra waku no ũtonga witũ, tondũ tũrathimeire thigino-inĩ itũ, ũgatũrathimĩra wĩra-inĩ wa moko maitũ. Ndũkareke mbeca citũ Ngai kĩgongona kĩa ma cituĩke cia kũhurunja wĩra waku, reke ituĩke cia gũcokanĩrĩria wĩra waku na cia kũhunjia kiugo gĩaku. Ndaria kirathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marutaga indo ciao na meciria matheru na ngoro theru, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Rathima andũ aku Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩa marĩ na mathirĩ marĩhĩre mathirĩ, arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya, arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ngĩtĩkia we wĩ Ngai. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, kumagara gwitũ na kũhũndũka nĩwe, cikaro iria ciothe tũngĩkorwo tũgĩthiĩ tũhithage nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova tũcenjagĩrie muonere wa maũndũ na mũtũrĩre na mũikarĩre, nigetha tũtikae gũtaũkĩka nĩ thũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tuonane mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ nginya thaa 4, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũũrĩrai Ngai na mũtũũrio nĩ Ngai. Bye bye. God bless you.
mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatinĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatinĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatinĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatinĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatinĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatinĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona Mwathani mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatinĩrĩre waigua kĩũria,